Irigisheni iria itafanitio ni maafitha a borithi kuma kaunti-ini ya Kiambu o hamwe na arugamĩrĩri a matura makĩhũthĩra cameras ici nĩ ũhithũkĩtie ngurumo iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ta imamo cia ũrugi na wendia wa njohi ngananie oro hamwe na cienderio cia ndawa cia kũrebia mwena wa Gatundu. Na leo tumetumia ile tunaita drone kama teknolojia ile ambayo Mheshimiwa Rais alisema itatusaidia kufanya kazi zetu za security ziwe rahisi. Teknolojia inafanya unaweza mulika mahali ambapo kunaweza kuwa na majiko. Inaweza kumulika sehemu ambayo kama kuna wale ambao wanapika wakiondoka, unaweza mulika na ukajua ni fulani. Lakini kwa leo wakati tumefika hapa walikuwa nafikiri wameshapotea katika sehemu hii. Mayabi ni agathĩrĩirie ũhũthĩri wa kamera ici harĩ kũrũa na wĩkinaĩ akiuga nĩ igũteithĩrĩria hanene mbara-inĩ ĩno tondũ kamera icio ciĩna ũhoti wa gũthiĩ kũrĩa kaingĩ gũtaingĩrĩkaga, kũrĩa kaingĩ nĩ mahinga-inĩ na ngurunga-inĩ ona hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Kutoka juu ni karibu mita 300-400 kutoka kule sehemu ambapo kuna makazi na mashamba ya watu, na ni mahali ambapo ni mteremko. Ni mahali hatari, lakini kwa ule ujuzi ambao tuko nao kupitia training zile tumepata kwa serikali, tuna uwezo wa kuhakikisha tunapambana nao hata wakienda sehemu gani. Oho nĩ ahoete mũingĩ kũrutaga riboti ĩgiĩ ũrugi na wendia wa njohi ici o hamwe na ndawa cia kũrebia kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria gũcihukia. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.